Mũcemanio-inĩ wa aciari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kitui wĩgiĩ kwarĩrĩria meharĩrĩria ma cukuru itiganĩte rĩrĩ arutwo mambĩrĩirie gũcoka thukuru, nĩbo ngavana wa Kitui Charity Ngilu arutĩire kĩranĩro gĩa kũheana maski 200,000 kũrĩ cukuru kaunti-inĩ ĩyo gũtigĩrĩra atĩ o mũrutwo nĩ amũkĩra maski 2. Obo Ngilu ogĩte egũtigĩrĩra o cukuru ĩrĩ na itangi rĩa maĩ kũrĩ arutwo marĩthambagĩra njara na macini cia kũthima ũrugarĩ arutwo na arutani makĩingĩra thukuru-inĩ nĩguo mũndũ wĩna ndariri akamenyekana o tene. I'm going to look for at least I'll start with 10,100 litre tank. And I'll give to expenses. I'll continue to buy more so that we can, this can be very costly if we do not do it. Gũkĩrĩ ũguo anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti ĩno nĩ morĩtie ministry ya gĩthomo ĩheane kĩgĩna kũrĩ thukuru ici, ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria kwĩbanga na njĩra itiganĩte na makĩria gũkinyanĩria mabata marĩa marendekana nĩ arutwo rĩrĩa marathoma. I think this gesture comes at the right time because, as you know, the funding is like a drop in the sea. And we want to encourage the Ministry of Education, the government, let these schools be funded in the right way. Indo ingĩ ta sanitizer na thabuni wa kwĩthamba njara nĩ ciĩranĩirwo nĩ thirikari ya Kitui kũrĩ cukuru ici. Maya mokĩte rĩrĩ arutwo ma grade ya 4 kĩrathi gĩa 8 na form 4 mambĩrĩirie gũcoka thukuru. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.